Gĩcigo-inĩ kĩa Mandunguni, andũ akũrũ ona arĩa marĩ na akũrũ mĩciĩ-inĩ yao marehetwo hamwe gũthomithio bata wa kũmenyerera mũndũ wothe mũkũrũ ũrĩ hakuhĩ nao. Akũrũ arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ magĩtarĩria guoya mũnene ũrĩa maraikara naguo kumana na tharĩkĩra iria maratũngio nĩ arĩa marauga nĩ ciana iria irĩ mĩciĩ-inĩ yao. Nilikuwa silali, mara nafatwa kuna mtu amepigwa gongo, haya tunaenda mbio huku na huku. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo, gĩcigo gĩkĩ kĩa Malindi andũ arĩa makuĩte nĩ 17, namba ya arĩa metharĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao arĩ o nene ona makĩria. Wanataka kuuza mashamba na ukimwambia mtoto kwamba kwa nini babu yako hakuuza shamba, mimi sitaki shamba hiyo iuzwe, wao huwa wanaona vibaya, lakini mawazo yao ni kukumaliza mzee ili wapate nafasi ya kuuza hizo mashamba. Sasa hivi kuanzia 2020 mpaka 2021 tumeona visa vimeongezeka. Hapa Malindi sub-county peke yake tumeripoti visa 17 kuanzia 2019 to 2021 June. Maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩu nĩ marahinyĩrĩrio mateithĩrĩrie gũthara mĩoyo ya andũ akũrũ arĩa maratũngio ngero ici magĩkũirwo gũkorwo magĩkuruhanio nogo. Sisi tupate msaada wa kuishi, manake muji usipokuwa na mzee si muji. Muji lazima uwe na wazee ambao watakuwa kesho hata wakiwa wamekufa, lakini watoto yale maneno yao watayawacha, watoto watapatiwa. Kumaliza ni mambo ya uganga na uchawi inachukua muda, lakini kama watu wanaendelea kukutana na kusali na kuongea juu ya matatizo na serikali inachukua nini jukumu yao, itaisha tu, kila kitu kibaya itaisha. Rĩtana kũrĩ ciana iria irĩ na aciari nĩ metĩkĩra kũmenyerera na gũtuga aciari ao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makĩria rĩrĩa makinyia mĩaka ya gũkorwo matarĩ na ũndũ mangĩhota kwĩĩkĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.